Muri wetha Trizah ri aitagwo Trizah Zebed thina ni umago mwanyita ni njui ni agoka guku muthoni wa Wakirumba ndiramwita ni tondu wa riri tondu niwe wanjiriirie uhoro wa kanyeki-ini ni turanyitana so muthoni wa Wakirumba ri ngimwona igongona riakwa ri no ngene muno Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu online media haria hothe ungikorwo ukirorera video ino ngunyite ugeni na toguo urona turi na mundu gwitwo Zebed Obed niwe tukwenda tugukorwo tugitereta nake ndagika nini tu nigetha tumenye atuhaririirie kino mbere nene kwenda wambe ugeithio ni muruna wakwa mwena uri ungi na nie ngeto Timo Castro ngamucokeria ngatho inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citu na ngamuhoya o ringi na gitio agikorwo urerorera video citu na ndũrĩ subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwirorera na tauguo gikaro na wabui akiuga tuna mundu gwitwo Zebed Obed ni tuwe ena igongona muthenya wa Sunday reke twambe tumuhe kanya abe etanire igongona nigetha tuthie na mbere Zebed Obed geithia andu ucoke umetere igongona mbere ni kumucokeria ngatho muno tondu kujita guku ri gite na igina igongona ri kauti kawaida kwina andu angi merithagiria kwina andu angi merithagiria Joa bururi na Kenya ati wikarira haha no ni bebe ya Ngai iko twanyitana kana inyui turanyitana ati gukorwo uri guku rito Zebed Obed gakorwo ndi guku kiu ni gitio muhete muno neguo na ni munyendete ndina wira wa ati ni munyendete media ciothe iria cietagwo media nicinyendete mwanjira gitio niguo turuka twanyitana kana inyui na gakena muno ni undu wanyu aria othe maratwirorera masabeki manyu Castro masabeki manyu mundu gwitwo Igongona Mwangi ni wabui ni wabui Igongona wabui gakena muno nuko ndi guku kio si kawaida true neguo twanyitana kana inyui ni turanyitana riu Zebed ri muthenya wa Sunday hari kindu twirigiriire kuma kuri we riu ri ndugitwire muthenya wa Sunday ni kigwako gukihanika wow mandida kena niko juli ki ndamenya ati ndide wika ndamenya ati kwina andu manyithete guoko ni turanyitana kana inyui turanyitana ati kwina andu manyithete guoko makanjira Zebed Obed twi hamwe nawe gakena muno na ndacokeria ithe witu Ngai ngatho muthenya wa Sunday tuni igongona rinene muno huko Blue Springs na njitire kila mundu nduka twanyitana kana inyui njitire kila mundu ni reke ngode mwena kandu kama mutowe ni ndithi ati getira ati andu aya no njitire mundu wothe Zebed Obed ureugaga na boy child ni kuga atia yes kanini na kanene yes ndaigua ukigweta uhoro wa boy child igongona riri rikonainie atia na uhoro wa igie boy child wow ndakena muno kujurikiriki mundu wetu Castro na we mukenu muno igwire ithe witu nginyara ukinyukithia ri no nginya ukene ithe Ngai witu enda gukugegia ri no nginya ukene boy child ndaugira atiriri boy child ni kuga atiriri ati mundu wothe aterehota Nonyita, ndio kaza nonyita na mundu gwitwo Wakirumba Mwangi. Ati mwatu wa boy. No boy kana Mwangi. Kwaje ndera mundu Wakirumba wa boy. Wakirumba. No angigacenjia ni agakwira. Ndigwitheka wako kujate Mwangi, ngakube ni wa boy. Wow, that's good, Ndigwa atiriri. Muthenya wa Sunday ni hari ri ugani na muno. Ria ya kuroko Blue Springs. Niko twanyitana wega nawe so uhoro ucio ri ni wakorwo imwagiriru muno
niguo Zebed tuthie kahora nita taracokia ciuria iria turakuria kana wambui na undu Zebed aracokia ndakuria atiriri igongona riri rikona ritainwo atia na horo wa boy child tondu ni kuga boy child moke girl child maikare kana ritainwo atia. Okay, wow, that's a good question. Wajorie kigo kia muno na wajorie undu itendorire mundu ungi ahinde ndigua boy child ri boy child ne kuga atiriri ni combination Okay. ya girl child tigotiga wanyita girl child tigotiga boy tigane kula matara bagati kuga boy child ne kuga atiri by the way ni kidemwira kandu kamwe boy child ne kuga atiriri ni combination kine ya girl child muhirega wothe toro gina kwena andu matara bagakuga boy child ne kuga atiri ni kuga combination nitwanyitana ne fio Wega kwera muthuri na uthikiri wega muno boy child ne kuga atiriri all gender yothe ire itare hota na ire itahota gina reke gutheka mundu wa Ngai Sunday kwina igongona riaku na wakiuga kanini na kanene magoka twirigirire ki muthenya ucio wa kiumia. Okay, no twirigirire kigo kiega muno no ajuri kiuria kiega muno atiririgirire ki ndiregire atiriri mundu wa Ngai maundu mothe ni makagerera na ni he kindu esiraga mugorogo nayo gitawa Ngai mbere wanyita Ngai mbere maundu-ini mothe makajuga atiriri mundu ugwitwo Castro juga Ngai mbere ni turanyitana wega nawe Ngai mbere ni maundu mothe makajuga ati Ngai mbere one kuga atiriri ati maundu mothe no mahotekeke mundu ugwitwo Kinyoira aturia atiriri muthenya ungi ati ni agathie Ado go karaga ni muno ati ni agathie ati ni akariginyuka mabururi mothe na ngari maburi matandatu meaning it is possible na ni ogona ko ndiwa atiriri it is possible wanyita andu moke manyitirire it is possible yes koguo tureregirira Ngai mbere yeah tugukuhete chance ya gwitira andu igongona na kamera ici ciothe urona haha no nyende tutanathi na mbere wambe umetire igongona riu maririe andu aya marakwirorera. Wow, thank you Castro na corona wa koi thank you very much na media ici ciothe nenyithe na mobi Kikuyu Star Chumamoto Janne Pakson mogite no wa Zebed na Mombis na Mombis ne gomo gwate kana kya mwire andu aya mothe majukire ati ni kudwa kumena toro dia demuria te how to kabiraria kwena mundu agira wikara giti-ini giki akaremo na mwakora mwibise muno na utoro Zebed Obed ri mumwete gitio ri auga kwaniri igongona riake nikidiru gatiriri ndita Zebed Obed muthenya wa Sunday please mugetekira kuiburi na janene muno boy child dauga boy child muno toro nire muthenya wa Sunday emu yakwa ri nigakorwo ngereria bururi na ngoro ngereria boy child ndikano muririkane he kamwana karinaga mwigithi kamwana karinaga mwigithi kamwana kanini muno twanyithana wega na inyuĩ kamwana kanini muno karatigire kandika marũa na ndigua ruo rwingi muno ngakuria kabiti karandika marũa ati nikoko nigakinyite muico ni nyimbo na karuga ati nigagũcina ngita nituranyitana ati nigakinyite muico na mwanake ucio hindi ria andikire uguo imagine ndiakwo no kwĩũraga arĩa ũragire so nikio ni ndiuga ati ndita Zebed Obed ni ukorwo ngerereria muno boy child na boy child ri no nginya arũgame na boy child kuga atiriri no nginya arũgame eyarĩrĩrie reke ngwĩra mũndũ gwĩtwo Castro na gĩikaro na Mwangi ikĩrĩ mũreka ũndũ kamwe
Nuka mo twanyi. Madirector ni maingĩ nĩkĩo ũraigua magĩtheka. Madirector mũhorere. No nginya matheke. Tole. We wa mathekania. Ni no nginya thekanie. Guthekani gũkũ rĩ. Nĩ kũrĩ maumirĩra. Matirĩrĩ. Andũ ane mendete Zebed Obed. Mũthigi ukati mũthigi ati mũkirakara. Zebed Obed ki sedi sikorogia. Yuka Antonio thano wega. Wendete andũ a mboeku. Ũgaikara ũguo ũkĩmathekagia. No nginya njikara ngĩmathekagia. So nikio turuga atirĩrĩ. Mũthenya wa Sunday no. Nĩ ũkarĩria boy child. Nĩ ngarĩria boy child. Mahinda maya tũrĩrĩ. Ti ma boy child ati gũkorwo ati magekira. Yuka Antonio thano wega na inyuĩ. Ati gukorwo ati we no ukoma na koma ati we aragio ni mathina kana ma stress hapana ati aragio ni ma depression kana ki hapana magatuma makeura ati makeura hapana tondu ngikorwo nie ri eko ni nini nari ni kurengai matuini ni ndika twanyitana wega na inyuĩ so nikio ni ndaugire ona andu mangu atia I will stand with all child. Yeah. Taugo ũrakĩigua mwĩroreri Zebed Obed mũthenya wa Sunday nĩ akarĩria boy child kuona atĩ akomete kanyeki-inĩ ndanenina ĩrĩa tiguo ndũnenina na nginya ũgĩũkĩra kanyeki-inĩ na rĩu nĩwe wĩ haha ũretera andũ igongona koguo angĩkorwo wĩ hau boy child ũraigua ũkinyĩte mũico nĩ ũgoka igongona rĩa Zebed Obed nĩgetha tuĩke wa gũkwarĩria na nyone na mũthenya ũcio ndũkariganĩrwo na gũkwarĩria mbere ya Ngai I will surprise some guys. I will surprise. We can't wait. We can't wait. Yeah, we can't wait. Wow. Waboy. I will surprise. Rĩu Zebed rĩ ndũgĩtwĩre igongona rĩngĩ rĩkanjia thaa cigana na nĩ atwĩrĩgĩrĩire mũthenya ũcio. Wow. Thank you very much. Thank you very much. Mwega no kũnjũria kĩũria kĩu. Mũthenya ũcio nĩ tũrĩgĩrĩire andũ aingĩ mũno. Nĩ tũrĩgĩrĩire kinywa iratũ. Mũthoni wa Wakirumba. Baby top. Twanyitana. Karagwa muraya gũkũ. Duka twanyitana mũno. Mũnene wakwa ndĩte mũno egwĩtwo Masi Therapy. Ũguo Therapy nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ mũtaaramu wa kĩmeciria. Wanyita. Nĩyo Therapy. Therapy ya mũtaaramu wa kĩmeciria. Nĩ mũndũ gwĩtwo Masi Therapy nĩ mũndũ ũrĩa akoretwo akĩnjari na njĩra nene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakoretwo ndĩ media mũno nĩ akoretwo akĩnjĩrĩria mũno na mũndũ ũrĩa andeheire ũhoro wa therapy etagwo Kinyua wa iratũ na kũndĩhĩra kũu rĩ ndioire tarĩ mchezo ndioire tarĩ jokes to mũndũ ũgwĩtwo Masi nĩ akorirwo akĩnjĩrĩria mũno na njĩra nene mũno na njĩra andũ ngiuga atĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ na nĩ njĩra ya ũgĩ mũingĩ mũno na akĩnjĩra Zebed Obed we Ngai witũ nĩ akwendete mũno nĩguo anjĩrire kiugo nĩ kĩanjĩrire na akĩnjĩra Ngai witũ nĩ gũgũtwara kũndũ kũnene kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara na akĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno kwĩna andũ moyaga maũndũ mamwe tarĩ itherũ but maũndũ mamwe nĩ mendaga take serious na ũgĩ mũingĩ mũno so I respect that woman atwanyitana mũndũ wa Ngai nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na igongona rĩakwa nĩ njũĩ nĩ agoka sawa yeah tũkona Masi Therapy na Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ witũ Zebed kũringana na ũrĩa maũndũ mahanaga hau kabere na we na ihinda rĩu rĩa kwarĩrio nĩ Masi nginya ihinda rĩrĩ ũmũthĩ tũretanĩra igongona kũringana nawe na ũrĩa wonete hau kabere nĩ warĩ na mathĩna wa meciria tondũ nĩ twa-uploadaga video ciaku andũ makauga mũndũ ũcio abatiĩ atwarwo akarĩrio tondũ mũndũ ũcio ndarĩ sawa we kũringana na tondũ thaa ici wĩ sawa with the help of Masi we wonaga atĩ ga process kau wow nĩ weka wega nĩ kũnjũria kĩũria kĩu na Ngai witũ ithe witũ Ngai akũrathime mũno makĩria Masi Therapy nĩ mũtaaramu mũno onete maũndũ maingĩ mũno na nĩ mũndũ onete wari mũnene mũno tondũ andũ acio nĩ andũ makorwo mathomeire mũno yuka tũnyitana wega mũno na mũndũ ũcio nĩ anjarĩirie kũringana na situation iria ndakoragwo na situation iria ndĩ mũndũ kĩnjuke mũndũ gwĩtwo Masi nĩ anjarĩirie wega mũno
muno ciugo itakĩte gũkinya gũtereria ha na ngĩigua nema niĩ ndetigĩte Zebed Obed nĩ mũndũ ũcio nĩ anjararia wega mũno ona gũkũrĩtie atĩrĩrĩ kũringana na rĩu thaa ici ũra understand situation ũrĩa kũrĩ ũgakorwo wĩ mwega rĩ hihi kũringana na ũrĩa wonete meciria maku tarĩngĩ hau gabere nĩ hakinyĩte andũ ũkona nĩ ta ũreciria mũno kũraihu mũno tondũ meciria makwa mateng'eraga ta tha nĩ iguaga tha ũrĩa ĩteng'eraga ũguo meciria makwa kwĩ hĩndĩ makinyĩte magateng'era ta tha na andũ makauga atĩ onete mwanake ũyũ ena depression but niĩ ndiakinyĩte hau atĩ aha depression ona depression mũndũ ndamenyaga reke ngwĩre Zebed ndũmenyaga wĩna depression nĩguo ũkoraga tarĩngĩ andũ kũringana na mĩario yaku na kĩmakona mũndũ ũcio ena depression na reke tuge ona angĩkorwo wakĩrĩ nayo macini ya playete part njega mũno ya gũthondeka maũndũ macio mũno ũcio mũtumia anjĩrĩirie mũno andũ aingĩ morĩhana kĩ ndiũĩ by the way niĩ ndĩ ta Zebed Obed ndiũĩ mũndũ ũcio ngĩmũrĩhana kĩ hakwa nĩ tũranyitana wega na inyuĩ mũndũ ũcio ndiũĩ ngĩmũrĩhana kĩ na nĩ anjarĩirie wega mũno na niĩ ndĩna wĩira wa atĩ andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ onete mwanake ũcio angĩ nĩ atwarĩra ngari habu mwanake ũcio angĩ nĩ atwarwo kũ na niĩ ndĩna wĩira wa atĩ niĩ ndiarĩ na depression niĩ ndikoretwo na depression ona hanini no tondũ Ngai nĩ tondũ wa kũhoya niĩ ndĩ mũndũ mũhoi mũno na ndamũrire haha hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ akandeithia kidogo tu haya tuma wow thank you very much rĩu rĩ Zebed rĩ igongona rĩkanjia thaa cigana wow thank you very much mũndũ gwĩtwo Gĩikaro na Wamboi Mami andũ kĩrora mena maugire kwa twarire mĩrori nawe no nĩ ũtinda ũkĩmatherathereria nĩ ũikaraga ũkĩmathe kwanza reke ngũrie hau rĩ sorry no therapy ĩrathiĩ na mbere gũkũ taguo ũrakĩigua mwĩroreri na tũgagĩcokia ngatho inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na tũkamũhoya angĩkorwo mũrerorera video citũ na mũtirĩ mũra subscribe tũkamũhoya subscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩamũra video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera Wambui tuma haha rĩrĩ gũtuĩkaga ũhoro wa melon nĩ ndonekire ho ndarĩ ho warĩ melon na ngĩrwo by the way ndaiguire gwatuĩka nĩ niĩ ndarĩa melon ciothe cia 1,100 ndũgĩtherie asa reke ngwĩre akandũ kama ngwenda kwĩra andũ kũringana na meciria ma andũ melon rĩ tiwe warĩire wanyita na nĩ wekire wega mũno nĩ kwanja hĩndĩ ya mbere gũka rĩ andũ ambire atĩ kũnjĩra atĩ twĩke interview kĩ wambire gatiga tambetwo go promote mwĩna gathuri getagwo DFM mũkini promote mũno na nĩ mwarĩire mũkĩgũra na mũkĩrĩa mũno na mũkĩndĩha I remember that day no tondũ wa andũ kũringana na meciria mao mũndũ rĩ mũndũ nĩ mũndũ no na andũ acio marauga atĩ nĩ warĩire nĩ andũ mena mũre na thakame so no nginya makorwo magĩciria maũndũ macio so ndũkamatuire please ndũkamatuire yes tuma kĩũria-inĩ gĩaku ũkũrĩtie atĩa tutanakinya hau ga melon ngũrĩtie atĩrĩrĩ nĩgetha tuthererie mũndũ ũrakwĩrorera wega Zebed igongona rĩkanjia thaa cigana na mũndũ ũkĩhe mũndũ directions wow thank you very much igongona rĩkanjia exactly 2 p.m. thaa 8 ũũ nĩ kwa thaa 8 cia mũthenya nĩtwanyitana wega nawe na nĩ gũkũ Bruce Springs kũu nĩguo igongona rĩakwa rĩgakorwo na nĩ ngakena mũno mũndũ nyendete mũndũ ũĩ Zebed ũrĩa ugaga mũndũ ũĩ Zebed nĩ kuga atĩa na mũndũ ũĩ Zebed wĩra ũrĩa arutaga na mũndũ ũĩ Zebed aragia atĩa nĩ ngamwenda gũkũ yes haya Zebed nĩ ũgũtwĩrĩte andũ aingĩ nĩ magoka igongona rĩaku andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Wakirumba nĩ akonfirmĩte nĩ agoka kana nĩ kũmwĩta ũramwĩta tondũ nĩ nyonete kũrĩa online ũgĩtĩra kana nĩ ũrekete interview ũgĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni andũ makauga nĩ kagana karĩa wonire Ruth wa mama kĩheo igongona-inĩ rĩake nĩko ũrakinyĩra koguo ndĩrenda ũmathererie hau nĩgetha matige kũ speculate akandũ kama ngwenda gũkwĩra Mũthoni wa Wakirumba kũmwĩta igongona rĩakwa rĩ
no njigua ruo rũingĩ mũno andũ makiuga atĩ nĩ Kagana ndonire. Kagana nĩ ngiri igana mũndũ taranyita. Na nĩ ngiri igana rĩmwe ndonire akĩruta kũrĩa kwa mũndũ ũcio mwagwĩta. Nĩguo. No njigua ruo rũingĩ mũno. Na tiguo ũguo andũ marecirĩa tiguo. Gũkũrĩtie thikĩrĩria reke horera mũndũ baba itũ horera ũguo niĩ ndĩ haha horera ũguo ngwĩraga ũkahorera mũthenya ũmwe nĩwe ũkahorera nĩguo rĩu atĩrĩrĩ andũ aingĩ marauga atĩ nĩ Kagana ndĩrakinyĩra hapana Muthoni Wakirumba ndiramwĩta nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩwe wanjirĩirie ũhoro wa kanyeki-inĩ nĩtũranyitana so Muthoni Wakirumba rĩ ngĩmuona igongona rĩakwa rĩ no ngene mũno agĩũka gũ confirm Hassan nĩwokirie kanyeki Hassan ndokirie kanyeki-inĩ ona andũ aya marauga atĩ ndĩkongomete kanyeki-inĩ rĩ mangĩũka rĩ no ngene mũno ndiũ kana ngiuga atĩa ma no ngene mũno yes let's hope Muthoni nĩagũkĩona na nĩnjũĩ ona nĩonete already tondũ nĩũkĩmwĩtete nĩmwĩtĩte ndĩmwĩtĩte mũno no arigithirie no arigithirie by the way rekĩtwarĩ serious mũndũ ũcio no arigithirie tondũ Muthoni Wakirumba rĩ we mwene nĩwe anjĩrĩirie ũhoro wa kanyeki-inĩ na andũ makĩhĩmbia ndeto icio mũno so mũndũ ũcio angĩũka igongona rĩakwa Muthoni Wakirumba na twene tumũtĩte ta bũrũri wa Kenya na twĩrata wake na twĩmacambĩki make so agĩũka mũthenya wa Sunday gũkũ Bruce Springs imagine no ngene mũno na njokire ithe witũ okay akũnyite guoko ũguo Zebed ũkĩra kanyeki-inĩ kĩama ũguo agũkĩrie na ndeto ĩyo yagio nĩ gũkorwo ĩgĩtambio mũno bũrũri wa Kenya atĩ Muthoni Wakirumba nĩwe hybrid ndeto ciothe cia kanyeki-inĩ so Muthoni Wakirumba agio nĩ gũkorwo mũhari wa mbere by the way agio nĩ gũkorwo mũhari wa mbere gũkorwo kũndũ gũkũ nĩ tũranyitana wega na inyuĩ agio nĩ gũkorwo mũhari wa mbere atongoretie tondũ nĩwe atongoririe ũhoro wa kanyeki-inĩ so na rĩkĩo Sunday ndĩrauga atĩrĩrĩ Sunday agoka yes agoka gũkũ that is very nice yes waboi rĩu rĩ harĩ mũndũ ũtanagweta na rĩu rĩ tondũ mwĩroreri onake no akĩende gũkĩmenya rĩ he mũndũ watigwo mũndũ ũgwĩtwo Trizah rĩngĩ nĩ mwaranĩirie nake nĩ ũmwĩtĩte wow nĩ mweka wega na kĩwĩta mũrathime kũnjũria kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩguo gĩcokia mũndũ ũgwĩtwo Trizah rĩ etagwo Trizah Zebed thĩna nĩ umagwo mwanyita nĩ njũĩ nĩ agoka gũkũ ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kũringana na meciria makwa na kũringana na muonere wakwa we nĩ akorwo kwanja mweri wa mbere gũkorwo e gũkũ ndiũka twanyitana mũno arũmĩrĩrwo kwanja nĩ arũmĩrĩrwo ona agio kwanja ona agio nĩ gũkorwo no na harĩa mũkĩnyingĩria mũndũ ũgwĩtwo Castro agio nĩ gũkorwo e hau kwanja mbere niĩ ndĩ mbere agio nĩ gũkorwo e thutha tũthiĩ mwĩgithi nginaki wow andũ nĩ marathiĩ na mbere na gwĩtanĩra igongona rĩrĩ rĩaku friends family hihi Trizah nĩ akoretwo agĩpost ta rĩngĩ posta yaku page-inĩ yake gwĩtanĩra igongona rĩaku kana tweterere tu mũthenya ũcio agĩũka thank you very much reke tweterere mũthenya ũcio agĩũka kana tweterere mũthenya ũrĩa agĩpost maũndũ macio Ngai no amũhutie na Ngai nĩ Ngai yes hihi nĩ mwaranĩirie personally agakorwo sure nĩ agoka kana no gweterera bado kĩrĩa hekaga rĩ nĩ kĩndũ gwĩtagwo thakame nĩ cigucanagia na ndikuona atĩ ona gĩkorwo twĩna ngabu atĩ ngabu gakorwo ĩ hau tĩ mũndũ ũcio no atĩre kana niĩ agĩkorwo no ndĩre hapana kuna kitu kama hiyo tutikinyete hau nĩ tondũ wa Ngai witũ nĩ wathani nyingĩ mũno nĩ twanyitana wega Ngai witũ nĩ wathani nyingĩ mũno na Ngai witũ nĩ kwendete kĩhiko mũno na ndũkariganĩrwo atĩ ngwĩre kaũndũ kamwe Ngai witũ rĩ nĩ endete kĩhiko mũno na kanitha wa Ngai wambagĩrĩrio nĩ kĩhiko hatarĩ kĩhiko hatirĩ kanitha amen yes asante sana na waboi rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria Zebed rĩ harĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya rĩrĩ wĩra waku nĩ wathirire na rĩngĩ rĩ Sunday ũrenda andũ magoka makũnyitĩrĩre nĩtiguo hihi wĩna mũbango ũrĩkũ thutha ũcio wanyitĩrĩrwo rĩ nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩu wĩna rĩo rĩa kwĩyoya
Wow, thank you. Muno ikarona na wabui. Thank you very much. Niko julikuri keu. Ndina meciria maingi muno. No nyita. Kiria hindi yo mundu angiona ri nigu agiaga na meciria mararamu. Na ici ndingihota kuga ati ndina reciria ririko rita Zebed Obed. Niko nyitana kana inyui. Na kuringana muthenya ucio ri ndigakorwo ati ndina meciria ati maturo ni manemire maturo ni madwarire no koguo wira ucio ri no njikire x kandi njikirite x kuringana na muhigire wa Ngai witu ri kana muhigire wa kore Ngai witu areithete naguo ri no hote wika kaundu kana njike no yes kwina mafansa aku tarigi matari Kenya angi mekuraihu matikahota gukinya guko Blue Springs manginyitia atia kana igongona riu mangirirumirira na njira iriku. Wow, thank you very much. No wajuri kirugiga muno na kurikio nengu gicokia muno ni nguraga njugaga atiriri nita Zebed Obed Ngai mbere na curi ciothe iria mundu anginjuri imagine no ndicicokia ruso uhoro wakwa muthenya wa Sunday ni wakorwo wi live wakorwo wi live mundu wothe akahe page yake ndimirutithie wira na ni kiria undu wa mbere ngihoya mundu gwitwo Karangu mundu hoya muno ahe page yake na neguli kira na itakuriganira mundu gwitwo PK my friend muno wa Kameme na mundu gwitwo Jeff Kurie nyangure ko dugo na andu ingi muno na andu kurigo kiria andu ingi muno makoro mego guko utonyitana kambuni nyingi ni ciagoro ciego muno sikinyitirira Zebed Obed so no ginyo horo store to life ginaja na he mundu gigutia muno egwetwo irimu akimani ndakoro Kenya ucio arajini akunyitira njana na muno irimu akimani na nä njui tondå rä bũrũri witũ wa Kenya so nä twakorwo kwĩ life nä getha horo ũcio wothe mawone na mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris nä akorwo eoni mũno ekĩra gĩtwĩrorera nĩ tũrĩka thonyitana wega na inyuĩ nĩ akorwo agĩtwĩrorera so ũhoro wakwa wothe nĩ wakorwo wĩ life mũno na niĩ ndikũrĩha nĩ nũgamĩrĩirwo na njĩra na mũno. Yes, that is very nice. Wow. Aya mundu ngenda gukiria support tariki ndari Kenya ugo wakiuga no mahe namba ya thimu nigetha mundu ngenda gukiria kindu agukirie kanyekine kia mariu gia fiu kia mwisho ni aikie. Wow, niweka wega na kuuga uguo na ni ndieria rwa mera atiriri ni uhoro wa kanyekine ri igongona rĩa kore athira ndukaigua ringi kile mo akora mukiona kindu giko surprise lukire geka ri ngakorwo ngiuka mitambo-ini gucokeria ithe witũ Ngai ngatho na kumwira ati ni anjĩkĩire ona kũngĩhotekeka ri no ngene muno tũrĩanĩre na andũ othe a media nĩ tũranyitana tũrĩanĩre tondu inyu mukoretwo mwe muhari wa mbere okorwo mukini support muno I remember had when I was in Githurai ni mwani supportire muno ino hede dokete ku de maguru na mukini support mukinutira muno mukini support na jana muno so I thank God for that so urura kuga ni atiriri Sunday leke itutugane goko na namba yakwa ni 0757 ndi ariganira kai ariganira ni namba yaku 0757 688 697 0757 688 697 ewege hena ege 0702 219937 shokera nireka ndireka hora nigetha mundu rakwirorera amenyite wega namba yako ni 0757 688 697 0757 688 697 iyo ni Safaricom no nginye kai kaurada wa kidomira kidomo thuri nayo ngine 0702 219937 asante sana. Okay. Thank you very much Waboy tukerekereria okoguo muthenya wa Sunday mwiroreri wothe haria hothe urerorera ni Blue Springs kwambiriria thaa 8 tukorwo tukinyitirira mundu gwitwo Zebed Obed. Yes, thank you. Na nukira utuliganeiro
ni no nyende andũ othe a media marute ona ũgĩkorwo nĩ mũndũ 5,000 nitanyita gasoro koja wagĩrĩirwo kũruta 10,000 gĩikaro wagĩrĩirwo kũruta 20,000 we Paxson wagĩrĩirwo kũruta 30,000 Mobi wagĩrĩirwo kũruta 10,000 tena jambe ĩngĩ nĩ yaha ĩtagwo gĩkĩ ĩtagwo Kikusta Girisigista asa ucio tikumũnyĩrĩria aruta 20,000 nĩguo na tena madamu ũngĩ etagwo Jane TV ucio gino kuruta 50 kwacha o mundu hari kiria wa mutira na tondu andu mugaga atiriri ati no kuya mwega unyi no kuya mwega horo wa media unyi no kuya mwega kiria na mutirutaga wapa na mukaruta imagine ati ni mukona asante sana itawa Zebed Obed ndiriterwo yeah wow twagicokia ngatho ni nyumũ rathi na mbere na kwĩrorera video citũ na tũgakĩmũhoya o rĩngĩ mũsubscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video mũgakorwo mũ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na Gĩikaro na Wambui nginya ihinda rĩu rĩngĩ nĩ ngatho cia mwanya ngatho twana sana